Orege tukamunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya kimuri session ya Inoro TV muthenya wa muthe tukirora undu wegie ngui thiini na arutwo a university thiini wa university mane tukoretwo tukiona ngui citiganite na tugathi tukioranagia ciuria citiganite ni ndona dukane tukota kuthoma horo wothe no kihe mundu gwitoke huria wa Dorongo ena analysis kega muno ne tukugeria kurora uria kuhana thenya umuthi ni aikoro ni de wahingurira kimuri Inoro TV twina Carrington Heo ni student kuria University ya Nairobi eka engineering nige twina Wajiro wa Mwangi Technical University na twiroreka ke Technical University accounts yes. Nige twina Tuta Richard akire ni alumni of the University of Nairobi that was na ruo muno reke turore statement ya rutiro ni University of Nairobi. Ni murorogano uria watigiria arutwo makiria ya 20 na nguraro na uria ri wotigite ruhogirwa burithi rugikumithio na njira nene kuringana na Vice Chancellor wa cukuru uyu Peter Mbithi thina uyu wacungiriirio ni ekinae aria matukanire na arutwo undu uria watumire maafitha a borithi kuingirira. Our security team requested reinforcement when it became obvious that the criminals were not ready to relent. Arugamiriri a arutwo nao makienda aria matafanirie wagagu ucio mweru makinya. We therefore demand a written apology from the Office of the Inspector General of the Police for the unwarranted mental anguish caused upon innocent students of the University of Nairobi. Gukirio guo cukuru uyu ugite ni ugite na cikaro na ikundi itiganite cia gutetera ihoto cia muingi niguo gutigirira kihoto ni giakinyanirio. We shall facilitate them to get into the depth of the matter and shall advise us accordingly after completing investigations. Goko murutwo umwe uria kurerekana wonikire kuguru hindi ya njukaniriro icio agitanywo guthinjwo muthenya wa rucio. Ngiribotera Inoro TV jitagwo Gathoni Wajihia. Gathoni muno Gathoni Wajihia na ruo muno twabe turore mawoni manyu maria maigi muno muthenya wa muthe tuwajiririe na Facebook tukore mundu gwetwo Mukiri Mushene. Good morning, Mike and Jabba. Our students should remember how parents are toiling out here to keep them in school. It's painful to see how they can be manipulated easily. Governor P. Mushedo. Good morning, Mike and Derito. I think the High Education Board should formulate new strategy to ensure that University Senate and management do not abuse their powers. Santis sana. Kira yako igate. Akauga kimuri ha Mike and Derito. Ni oregiuga political idete ginya masukuru ine tareu ginya masukuru ine tareu iria irahi giro yo yagereiro political ginya katobe tore Joe akauga kama wazuku ni wega na ndikira aiko te maundu macio muno ati Njoroge wa nyama suffix na prefix au ni hotiganu wa Gikuyu na Ithuĩ mera wa mathaburia ruo aretwo kama wa mashuma kama wazuku akauga ni wega arutwo mamenye gitumi kiao gukorwo me cukuru mundu athire wika na akainuka waika. Magi blessed. Hi Mike and Derito kurorogana tithe na mena right ya gweka ugu agakorwo mararorogana ni undu wegemaina na mathomo no kurorogana ate niguo muteti fulani arekererio ucio ni uteti na urimo ningi mathire kuguthoma ti kurorogana reke augiugo ugu na reke manu robi esta madira gutire mundu wao wa university ena uma gutire mundu wao university ore watandika esta radia koiga akuga mugithorani arutwo ni maririkane gutire kindu ungigaya kuma kuri muciari tiga githomo tondu migunda ni yathirire au naho Caroline Njoroge akauga hello Mike and Gosia Kwenda Kuga and Derito. Nice topic today, but let me top up that those strikes are led by corrupt student leaders who are paid to lead the strikes.
I was also a student leader in 2013, and we could be paid a lot of money to influence other students to go for strikes. So I'm very sure the fellow hooligans were just paid to do that, but their leaders are paid more. You guys should fathom that. Monica Waikwa, the guy student, is very objective. I like how he's analyzing the whole situation. The Nairobi University necessary politically motivated unrest should be looked once and for all. It has become too much and affecting businesses or investors who would wish to invest around the university. Nanze K muriagadi tuna Mike show yake murene tukanagia muno no arelia ishiana shito mushire tuli ashia tutikanagarele ya meko goma ugwo modo ne arore haria oimete. In fact ne urufio kuhura thigari na mahiga ne odo ne ado mitaizwe ne brothers, fathers and husbands ujira agare kugate de kuhura ado ashiore nao makorago mare Ali Hassan Kemori hamjabo wote jitago Ali Hassan kumamango nenya data Kemori muno gukira shai wa koko. God bless. Na ilu asitukania shai na koko. Shai na koko. Sawa. Na naweka uno kinyozi me. Sawanyi. SMS ilo igate. Ate twera ikana alia male bara sorry ni alia male sukuru ate na gaisi gemanya alugaterere turaikana aria male fara ne aria male shukuru ne male na ruuri vigari shigemenyiri ate no uma demo na no tanabi edo do university batike kiraga uniform mule ere mutoraga na kadi student Sirioku. Morning Kemore, I'm a police officer and I don't agree with the idea of police beating the students to their hostels, but also disagree with the notion that students were raped, and I'm waiting for anyone to prove me wrong by producing any evidence. Hi Jega Kari Gani ni guarauga nyandikaga SMS na mutidomaga niyo drive uthomera wajikuri amwarageria uhoro wake tiwe akauga jitake muri data wajiko daririe wega ando acio a university makoragwo marihitwo to gwita aikorwo urauga ni ukuhota kwaririe ko na twagithoma yaku muthe Mike Naderito muiretu ucio ni ahenania ate forithi na manyitire airetu kia hinya umane ate forithi magethie ant route mekiraga ant route gia kuma moto ginya maguru kweli modo agigakiruta nguo icio nigu na tena gukorwo kwi hindi ya wihugere hati modo nyendete ta modo itito mwiroreri modo ucio ugu araria ri modo ucio uri araria ri hena uma ugu aiga no riri sexual harassment ri ti ugu areciria sexual harassment ni makiria moguo we araiga. Oh, okay. Yes. Okay. Nima. Very true. Mike Nderito murega tamori atiriri mathire guthoma kana kugomera mundu na matiramenya uria maragomera ni MP thaici na matiganira gwake na atiriri kai mathie university magiaga urugari Victor Kumana Nyuki. I'm Keno wa Mudhivi. Hello Mike and Derito. I'm watching from Keno, Murang'a County. I disagree with that student because there are avenues to give their grievances, not rioting on streets. Robbing Kenyans, and again, what a coincidence, they demonstrate when opposition is in riot. I support the closure of the University of Nairobi indefinitely. Hi Mike and Waihora Aruto, our university, they are just taking we Kenyans for a fool, because I have a friend there, but she told me that they are burning and destroying the school because they don't pay anything for it. So I don't think the University of UON Ekweda Eduto Nairobi etwaro orugua na mudura ugetio goira se university ya Nairobi eherio si no kwena university ya Lodwa
no ino yetagwo the University of Nairobi todo ina Nairobi na ogera kumithengia ri no kimecenjirie ri never get to Lodwar campus. Hai Kimore wenye wanaumia ni wazazi na wanafunzi, because these students wote who wana demonstrate such a small number spoiled the name of the whole university. Mama Emmanuel from Jiro. Akawa led tutor not to discourage other universities. We are parents and feel demoralized. Nairobi accommodate University of Nairobi cannot come from Embakasi to public Kwenadena, where on a private Tikoega. What happens is when there is an issue, the management mitigates giving money to some goons and some student leaders to so interest their student wa kawaida inakanyagiwa. I'm Ann from MKU Thika. Asante sana MKU for watching. Mwadhanya wao mwone. Shoga kauga Hainjenga Nderito. As for me, nitasema how students hawajui walienda shule cause mimi ni wa NYS na kuna siku nilikasirika sana juu ya kutolewa class niende UON kuwasimamia wafanye exams. As for me, nisaidie na saidi na police. Anita. Derito uhoro uyu ucio weginya secondary schools he muruto urajirire kirathi kia magayanite NASA na Jubilee. Imagine where this country is heading. Oh my. Hello panels, Mike, with all fairness, do you think there is a police officer who can put down his gun, undress his uniform, undress the victim, do the evil act where others are stood by? Let's be honest, police are parents. That's what you think. They also have a background. They have been there. Babu Awino is an MP now. What's the connection now? Worried parent, Gilgil. Hillary. Thank you, Hillary. Siasa zimezidi mpaka secondary schools na university ni watu wazima, sio watoto. Mtu akienda kudemonstrate wanajua chenye wanataka na maisha, na wengi wao sio masomo yao iliwapeleka huko. Akaugati ngoje muone wa Matiang'i hawatakuwa na tabia hizo. No Michael. Taruta mwana wa first year yana miaka igana around 18-19. Sida geto ni mundu mugima. First year nani chena ida kodo shaikira no ni mundu kuimekira decisions yake. Reke Derito heudo twathoma hau. Kuringana na haria ndeto ishikinyite kaini gaka default iria yehori itari ndeto cia muhahi kana mucene kana kindu kiria kingiri ne cia ginyanirio ri ne ati he arutwo mahurirwo kiu kiho ucio ne tondu hena facts na ginya ucio werwo hau ati ni arathi with cooperation no kiria gitari hori ni ati muiretu uranyitirwo giake kia hinya gukinyagia na ha tukinye tondu no ginyagia koi thaici icio ni ndeto cia muhahi no reke ngoria we wanakorwo we thini wa security ngoria ri. Yes. No ende kuhuthia ati muiretu athie akoige ndukuna ona nginya horo wa stigma tondu rĩngĩ gwacemania na iretu ni undu no agwitira muthie guthitanga kana no aga kuga ri thina ni riri aga kuga ri ni ateithia tondu tugutigwo na thina tocio na nitugutura naguo koguo angikorwo he mundu ranyitirwo kia hinya ri ni agirwo guteithia andu toyu ri ndukaneke ringi no akira ri kiria ru atutigira ri ni ndeto cia nginyaniri na muhahi na maundu maria mangi mateguthondeka uhoro uyu no thire watu he undu kuga ati ringi guthia gake ni hena message ndiretha haha ndatumirwo ni muiretu wa Nairobi University. Hena muiretu wathiete ku report nyanyitwo kia hinya na ringi ri urathi ku report kurio borithi ici ndreciria ni makuririra ao uhoro uyu uhithanio. You know, it's very humiliating hari muiretu guthie kuga ate nikyo kwa na desk ate police station ikoragwo ina ofitha mutumia niguo no riu urathi kumathitanga kurio borithi muiretu uyu agucoka ateithike ate. Derito ndikwenda gutetera borithi tondu ni ndikire kiraine no riri ona aga guthie gwe borithi ni uraiguire aipoa aipoa ni iraigire atiriri mundu wothe urahuguthirwo kana arekirwo maundu mangi hindi ukurari na nguu ni athia report kuri aipoa
aipo atiforithi koguo muiretu toyo ri ona nwagirwo kumwira atiriri ndagagithie borithi basi ni agithie ku kwi aipo kana ni agithie gwa Kenya National Human Rights Commission. Tekethome message ya Michael Dadekirwe. Mr. Waihura Najega, that young man sitting next to you wearing a blue shirt is very truthful. He talked of that Asian Mrs. Ratansi of Ratans Trust Fund building. That woman is 100% racist, very selfish and not qualified or capable of leading such a big institution like Nairobi University. Mr. Ratansi died around 10 years ago. And that's when Mrs. Ratansi started managing the Trust Fund building. If she runs the university the same way she runs Ratansi building, then the university is finished. Mrs. Ratansi reasoning capacity is too low and for such number of students. Worst of all, Mr. Ratansi like reasoning or I'm talking of personal experiences because I was a tenant in Ratansi building. No, I mean, how now? No, nekaega ne wo tumira. Ni make. Na, bolo modo sio wozi to Mrs. Ratansi tali haha. Hekido gitago right of reply. Lewo question go to my invite. The University of Nairobi, not to na Mariuka. No, ni twagirwo. Ale Michael generally ni riri, twagirwo korora tiriri. As long as university de gukorona arugamiriri maiganire kurugamirira university. Umenye kurugamira university ti kurugamira gurufu ya Catholic. Munada. Nikogana mwalia wa university. As long as university ikurugamiriro ni aria magirwo makirugamirira munada kuria gwitu no tugukorwo tukibule muforithi tondu aruto no marigomaga na magoma no maritaga borithi na meta borithi ri no kurikoragwo na ngui. Gwenda guthoma message haha. Datumirwo ni my friends from University of Nairobi. Na aje, I know of a lady who got raped by the GSU, the last strike, that saw the 15 campuses closed down. The family followed the matter until she got transferred abroad to complete her studies after threats started coming in from the bodies that were mandated to investigate the matter. Unoiga are of okay out of court settlement. And this is the last strike. Nikege gotoma kaudo kaugatika happen rege agikorwo. The last time kaudo takauka happen ireri aofiro an out of court settlement na agishoka kiabiriria ku receive threats from the people aria magirirwo kumushairira kuga kwata gukorwo meho mena guoya wa kumira kugateke uyu no ni wahaniki ni wahanike tondu agikorwo ni uyu we murata waku uria ekirwo na family yake na ndo makiambiriria ku receive threats ri we ni uguthie kuga na ndo acio nio magirwo ni gushairira rights ciaku yakene ni muri a body ya ruto the universities cia public Bodemwe le umukadika na nyinyu ni kore kusa kuso eta kuso nore ukuso oyori yari dagone babu na reure kuso oyori ena cartels thini wayo kuso oyori ne divided among tribal lines, among party affiliations lines. Magosho kama taidhani yete. Oyo eko mako igaterere. It is right because they are supporting this particular party. Oyo ndaguago kwa hanikae mako igaterere. Ne okay todo areri. Matirage support thirikari. Matirage support opposition. Okona hatiri odo tugoshoka tuteithani. Tatwire yaterere tribalism ekinyete havenyu amasukuruma. It is deep inside. Tribalism. Deep inside. Pabeli na kwani. Chairman wanyu ni moka viroreko. Ni moja ruo. Ogathie kwe VC ni moja ruo. DVC ni moja ruo. Dean ni moja ruo. Alafu mugosoka mutwere. No rere. Toga student. Student leaders. How ure? Ha took technical. Kai wa huti hard to da huti. On kinyani ya no ginya yabe ukiuga VC ni moja ruo, munini wake ni moja ruo, kina ni moja. No ginya yabe yuri atiriri. Ni kothi ire kuciekagwo ku. Toka dagariri student harutongoria wa rutuo ri. Wewe kiri mugekuyu. Wewe minister wa finance. Wa finance. Chairman nake. Ni moja ruo. Dake munini wake. Munini wake ni Mubaruya. Dikodia gatiriri. Wakinya hinde ya elections ri. Nigukoragwo indo citagwo nyumba. Kwe nyumba ya ngema
kwe nyumba etagwo Gema niwe urugamiriire Gema House the Gema House campus nyumba ya mubi nyumba ya mubi campus ine na kinya administration niwe there is a house of Gema kwe na nyumba ya Tukelsa ne yare kwa chiyo ni ajaruo kwe na Mulembe icio nä nyamå institution no kå thä-inä wa institution kana nä koguo rä u wona twathiä hä ndä ya elections rä nä gwä tagwo indo ciätagwo coalitions andå makanyitana inyuä må tå he å yå ithuä na ithuä tå må he å tå nyitane twä ke kä campaign må racoka må njä re mwaingä rarä ä må tiarä na affiliations student union ä yo ndä gå korwo na divisions kwanyu Nairobi ndakuo rä ta twä re muikariri gite finance ite ithatu ndwari horo wa president deputy president na speaker toni kamwana kamwala lo kanyikite tia gas yo atira niko kanene ko kyo karathie ma television ine muno gakiarathie ne ndikonete no nyuna kiria njui kinene muno ri oguo Miss Mondi ugire ri hena kindu kimwe ajiririe na kuga atiriri ithu tha ici gutire na son tutire na student body area iho ri ya constituted ne senate na leo cio ni twetaga the cohorts of mundu vice chancellor Mbidi wanyita agathondeka thirikari itange mugarura mena babu ni eheririo ndari pato ndahe ni proposal babu na ni areherete cio tondu tene yake ni yathirire no mwaka utogio ni uko tuthuranite na kwina keso nu wigire kenja njajiriria haha urakondo na koguo auga uhoro wa nota ya thirikari ya babu ri kwa nagate kuone kwari na ethnic balance tondu ndonaga kwari na Edith Momanyi ucio ni mugithi kwari na uria babu Owino na hari na Angel Mbudia ucio ni Mbudia moyo koyo koguo ni kwari na nyumba no nginya tweke represent na muwe aki yake no ri uwe niona hari ande muno ri tugicokagirira uhoro uyu wa thigari nini gwenda go sympathize na muciari atwarire mwana muthenya wa mbere in the first week ni kwari na mururungano kwanza for our viewers niguo mamenyere mururungano wa mbere durari wa babu Owino ni kwari na mururungano hauja wa hall 9 about 2 weeks ago medaga guthi Milimani niguo sonu ikoro ikeri constitute back to the university iyo kiaga kumbea matunda ikiaga guciara matunda demonstration ya kerere nino riu irabangiru reke njuge atiriri ungikira politics hadu politics is emotional ona tha icio kuona andu aya makiandika messages ici marandika on an emotional point of view tayo no igwo office ocio wa NYS akiuga we arasaidi na thigari tondu arutithirio wira okiaga twikithie kigeranio andu agima that is emotional tondu ararutwo wira-ine wake guka kurugamirira andu agima andu magiro koguo haha ri uhoro uyu wa kiria ri na ningi he kindu kimwe tukwenda kuga ni true ni murabangaga maandamano ma kuingata Professor Mbidi ati kindu kimwe muraigatirwo tondu the night before riu tuingatirwo Monday utuku Monday utuku niguo kwari na demonstration icio hau hall 9 hagita no Kamukunji Mr. Tuta gwicirie niwe Kamukunji niki Kamukunji etanwo ri ni kwari na andu machantaga Mbidi must go na niĩ ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene mũno kĩa university kũhingwo tondu we arageragia gũtuĩka proactive ũhoro ndũkamũkinyĩrĩre mũkũrĩa atarĩ prepared kĩrĩa arekire rĩ mũrata wakwa ũrĩa ngwĩraga ndĩritũ ũrĩa wĩtagwo Machiavelli aigire atĩrĩrĩ if a crisis arises create another one rĩu Mbidi nĩaroĩ atĩrĩrĩ no ta ũrĩa ũngĩcakithio ngui nawe ũikie cati mbere ũcakithie ngui yũkaga ĩhĩtũkĩte so Mbidi ni aroi thina ona durari wa babu thina wa university the University of Nairobi ukoretwo ni leadership na riu ni aronire kamweke ha kwihitha nigetha aige ni insecurity problem tondu riri kwa hata gukorwo university niko kwina insecurity problem na the University of Nairobi no ina professors a security thini wa bururi uyu na no iofaga nginya kothi ya criminology na neo ina doctors in criminology na neo ina doctors in security management na mathomithagia akiro mathomithagia na mathomithagia yes University of Nairobi iko the under sociology department iko the etagwo criminology
na ina professors in criminology kugo ni riri haha ni hagirwo kororo I think todo riri ni magirwo kuyuria tiriri ona andu a security ya mandikitwo ni wanene ya security ri gutiga hakorwo atiriri uria mugikwa igire atiri ona ekeheaga ri mwene ni otaga no korwo kaundu confusion ino yothe ira happen thini wa university he beneficiaries na he beneficiaries ginya cia cartel ici ciragaya rumu na as long as magaya rumu ni marakurehera mbia na ni marabatha your interest no university ya Nairobi arekinyite ri nitetigiriirwo kindu Michael Jengani itoro ni atwarithagia ndege on autopilot in fact University of Nairobi is on autopilot and unless icokio ri manual ndege no operate manual mudu oe control oe control negetha kote gwiko kindu kwitaga intelligence guided security negetha ukahota gwika kindu twitaga surgical operation gutiga corona group lynching ya student ate GSU ni maingira o muruto macamania nake ku compound ona no koro angekoro ni kurari muciari urarehete mwana wake ku no huri nagira ahurirwo tutigitwe marekaga manyu o mundu acamanio nake ku ni kuhurwo negetha ru twanjie gwika kindu gitagwo intelligence guided security ati ni marahota kumenya atiriri thina urokira ni undu uraima hall 9 na hall 9 ni nori ni ngania na ngania me ku maka organize operation tere ya organizeirwo ya Mathare ira kwari cartel kuria Mathare nurikanaga hindi indo ya michuki gukiorganize na Jesu ikiota kuingira Mathare na chicia hurire andu innocent gutiri mundu waiguire agi complain ati Mathare ati ni ahurwo ni borithi innocent nigetha borithi mahote akorwo ni mekuingira university maingire na intelligence guided nigetha mahote gwika kindu twitaga precision o gu target mundu uria muru no ti arutwo bonaje na riu ri otogwo oiga haha ri ni ugukora universities ishiri shena cartels na administration ri most of the time ni koragwe kimenya cartels ni moe na tariu ri ni jeshi ciao tariu ri maigwa kwina mugomo otogwo tokwaragia ha hena kindu gitagwo tension management fund icio ku ni kwa marutaga mbeca ciao yani ukona mundu ingirire thukuru tension management fund yagire ni gwekate uria hekaga ri gutire mutongoria wa university vice chancellor wedaga thukuru yake strike etigwo riu uria mekaga ri maigwa kwina strike ri tension management fund ikarutwo wira wayo niki kukwel go stabilize the situation weta police kugo kwina andu metagwo goons university ini na nimetigiritwo muno goons nimetigiritwo muno gutire mundu ungienda gukorwo na encounter nao na ringi nimambagiriria strike out of nothing niguo besha ciume yes tension management fund ikoragwo ri percentage ya budget ya ikoragwo ci unaudited nitakigina kigana uguo taru nitugenie na tutane twambie twarehe ngui tahana ngui ni gwetwo mogwetwo security o university thindire na munene wa security na munene wa security he university akoragwo like the second in command from the vice chancellor ni reportaga kuri vice chancellor every morning kumwira no torea president arisivaga kindu twetaga national intelligence estimate kuma kwi director general wa intelligence ni amu briefaga uria university hana ni mundu wa jogoma akoragwo mundu wa security ni andu makoragwo matrained riu ni hodaiga ni hothino ri expert gramenyiria ati university ni kugoma tondu no nginya akora intelligence koguo ri agoka agaitwira riu nie na tuta mukekeheri-ine na ringi ri riu hau ni horaigwa atiriri student leaders ri ni matumikaga tondu ona goons ici uraigwa ri cikoragwo ihambitwo ni student leaders at times na tiothe ni cartels cia university gweka hindito gweka gwatiriri riu rimwe student ni mathia maka raise tension o ene ira mona muko anyu mutire na bia mwahurika ri muka raise tension mugacoka mukaguthuka o inywe no inyu mumeakirie mukaguthuka kwi chancellor mukamura ni kuru
na rĩu gwĩ kũru rĩ nĩ tũramenya arĩa marenda kũrehe ngahiha na nĩgetha ngahiha ĩno ĩthire rĩ mũthiaga na proposal mũkaiga atĩrĩrĩ tũngĩkorwo na andũ igana rĩ o mũndũ aheo ngiri rĩ nĩ mekũhota kũhoreria kĩ na tondũ chancellor ena guoya ndarenda ngahiha yumĩre rĩ akamwĩra rĩu budget yanyu nĩ ta cigana mũkamwĩra nĩ ta 200,000 koguo moima hau nja rĩ nĩ ngayano njĩthĩ koguo rĩ ona mũgĩkũyũ ũrĩa augire atĩrĩrĩ ndĩthũire mũmĩoni ndĩthũire mũmĩendereri koguo rĩ mbithi nĩ amenyaga nĩ aramenyekana maũndũ ma mothe no arĩa makũmuonera nĩ amarĩaga nao koguo akamenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa makũrĩ tension no nginya break maũndũ rĩu hau nĩho mbithi arauga atĩrĩrĩ nĩ aremirwo nĩ ndũgo nĩ atige kuga nja ĩna marima mũndũ rĩu nĩ ainũke aĩkorwo wĩra nĩ ũmũremete rĩ the best thing nĩ kweherera mahote gwĩka atĩ mũroimĩrire no nĩ mũracoka kũmũingata hau hangĩ rĩ ona nĩguo mũroigire rĩu niĩ ndĩna mũrata wakwa arũgire kuma ngoroba ya kerĩ thaa ici ena spinal injury mũthenya ũcio maũndũ nĩ merĩ either agatũra na wheelchair kana ekwo surgery nĩ agacoke sawa mũciari wa mũndũ ũcio rĩ kwanza nĩ mũgĩkũyũ in the first place nĩ mũndũ wa Jubilee ti mũndũ warĩ harĩa ku demonstrate babu it is very unfortunate mahĩtia marĩa manene mũno ekire nĩ gũkorwo akuĩte kĩbandĩ kĩa Nairobi University mũrenda rĩu gũtũ generalize muge atĩ arutwo Nairobi University nĩ ũru kwanza kĩndũ kĩa mbere University of Nairobi last year was strike gũkweheria babu Owino this year fallacy nĩ acenjia turenda arekereria ati arekereria that is very important mũndũ ũrathaka na rĩrĩ na mo psychology ya students nĩguo mũrĩo nĩ cream of the nation ũrĩa mũratonio nĩ tuta andũ acio nĩ moĩ maũndũ macio mũtimenya andũ 500 rĩ thigari mangĩathondekire quarantine harĩa gate-inĩ mũraini wa kũgirĩrĩria rĩ andũ matigũngorora marĩtwa ma student arĩa maratuĩka marahũrire arutwo arĩa maraingatirwo ta tũhe marĩtwa nĩguo tuta aigue wamuonia marĩtwa marĩa andũ maraingatirwo ndahota kũninwo no thĩna nĩ rĩrĩ niĩ ndĩna thĩna na arutwo arĩa marahũrirwo ũngora marĩtwa ma arutwo arĩa maratuĩka around the 26 arĩa nginya marecordete statement kwĩ aikwana kũrĩa kũngĩ ũrore marĩtwa mao nĩ ũkuona biũ aya ti arutwo arĩa marĩ bara aya nĩ arutwo marĩ kĩrathi kũrĩ ũmwe nĩwamenya kwĩna ũmwe ũkomete thibitarĩ na rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo ndĩritũ nĩ atĩrĩrĩ kũngĩkagĩa ngũĩ wĩna ma he mũrutwo ũgatĩkĩra gũtigwo kĩrathi makai mothe tondũ andũ makaiga atĩrĩrĩ ona ndaga kuma rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũgĩrwo tondũ ũmenye atĩrĩrĩ borithi magĩrĩirwo gwĩtwo rĩrĩa university nĩ yatuĩka nĩ yahingwo na yahingwo rĩ andũ nĩ maheagwo mũkana makerwo atĩrĩrĩ you vacate the university at 9:30 koguo mathaa 12 ona akorwo itigĩrĩte ndagĩka 20 ona akorwo itigĩrĩte 20 nĩgetha ikinye 9:30 wagĩrĩirwo gũkorwo umĩte university koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndiritu nĩgetha thĩna ũyũ ũthire rĩ nĩ ũtuĩrio nĩ wĩkwo atĩrĩrĩ kuma harĩa ngũĩ yanjirie nĩ arĩkũ manjirie ngũĩ tondũ gũkinyagia na ũmũthĩ rĩ ndirĩ ndĩrona mũrutwo ona ũmwe ũtwarĩtwo igoti-inĩ tuta na as long as andũ nĩ megwĩtĩkia atĩrĩrĩ na rĩu ithuĩ twĩ ciana rĩ ingĩakorwo ndĩna mahĩtia nawe rĩ ndaigaga nĩ ngũthiĩ gũkunĩra kĩharo mũbira-inĩ tondũ nĩ njũĩ ndakunĩra kĩharo rĩ gũtirĩ ũndũ ngwĩkwo koguo culture ĩno ya gũtũma andũ mone atĩrĩrĩ wĩ university student weka ũndũ rĩ gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo reke andũ mone atĩrĩrĩ toko expelwo gũtirĩ andũ herĩtwo atĩrĩrĩ weka kaũndũ university student ona wahũra mũndũ rĩ nĩ kũ expelwo wagĩrĩirwo university nĩ yakũ expel ũkiuma hau nja Central Police nayo menawe na kũngĩnyitwo erĩ kana atatũ andũ mone nĩ makinywo igoti-inĩ thĩna ũyũ wa ngũĩ university nĩ ũgũthira twanjie gũtiriha tondũ ndĩrero tũtigĩte ndagĩka nyinyi mũno niĩ ngũrĩkia ngiuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa IPOA rĩ IPOA is an agency yathondekirwo with an act of parliament nĩ very independent ona ĩkĩanjĩrĩria ĩthomaga independent police oversight authority nĩ ĩhetwo mbia nĩ mũingĩ ndigeterere ithuĩ students tutware mateta ina capability na capacity na funds cia gũka gwetha evidence tondũ mũndũ nĩ munĩku magũrũ ũramwĩra athi ACK Gardens kũrĩa kĩrĩa Ngong Road akarecord statement nawe weka ũtangĩgĩra evidence yo renda tondũ wa rĩrĩ yathondekirwo hau ĩteithie mũingĩ
no ti the other way around timuige umeteithie ni mukoragwo na CCTV ko gutire na hivyo ni cio mecathirio na magiro ni gukorwo magikira no mekire tondu mwekirwo ri ni mugwitikira situation maundu ni mahiu tondu maiko kuroria atiriri kiyoke tuta mutura mutoinagira ati investigations ni irekwo ha ni rocket science ni kuikanya ni borithi ikumokire ni korona kando ala mara unagiro na huko makanige mirango tuta ni kuthonde kwa report icoke ro ni karekererio thutha wa mweri umwe korona ni ndireka utuiria wa undu uyu ri ona bibi agikorwo e suspect ona agikorwo e suspect tondu riri ndegetha tungigakinya hau no ngiragia nake andike statement ya igia atiri etire borithi niki ona rugakeria hau ukwira arutwo atia ugitiri hau nye uria ngwira arutwo ni atiriri demonstrations ri ni ciala witwo thiini wa katiba itu no riri no nginya ukorwo na gitumi kiiganu gwita murutwo wokire thukuru guthoma etiguo no nginya ukorwo na gitumi kiiganu gia guthie barabara ku demonstrate na gitumi gikiri no nginya gikorwo gikihutania directly na mathomo maku okorwo gitirahutania ri urathie bara gwika atia no reke tugukararie agikorwo maiko we murutwo Technical University we murutwo Kenyatta University we murutwo Nairobi University wayaki wiri ni werehete mathina maku Thika Road haria haire serasi ri uraga kugomera kuu thiini na arutwo acio na uroka bara gwika ate ni undu wa riri muka bara gwika ate kuria tu uria ndiroiga ni atiriri magaga ku demonstrate ra thukuru ni undu wa riri tondu ringi thina uria mwinaguo ri nduri thukuru thiini oko muretia help ri mweteria kiria help thukuru thiini ni makuigwa aca matikuigwa uria mogwika ri ni mume muthie anniversary towers mukehuraga ngari na hiva na niguo ndiroiga atiriri demonstrations ri ni ciala witwo no kwina andu thiini wa students na ni andu acio raigwa atiriri maingirire thukuru 205 na kinya riu mari o thukuru andu acio ri ni uri mathiaga magithukagia indo ciene muthuragwo niki wa njiro tuthuragwo ni undu wa riri muri andu atatu muthie kuri higher education laws board na muge mbeca reke ngwire kaundu tuthuragwo gutetera mateta ma students etivo no riri anniversary towers yo ri ringi ni undu wa health tondu nio tugithiaga barabara maingi ni undu wayo ri ni tuthiaga kwa maita maingi muno utuka ati mwendaga tia koguo uria tugwika ri for us to be heard ri ni tugukua arutwo aitu na tuthie nao kuu hindi yo ri moigwa manegene kuu kiria hau anniversary towers hau jari emutigo tuthikiriria emutikuma na mutu address any to work kugu kugamia anniversary towers tumetware rodua leguo magabia nyoko na kinya students at Jomo Kenyatta makiuma o JKUAT goka Nairobi aterere ni atia so no aturorera haha na ijo Mike worwa high education laws board mukoragwo na thina wayo tondu maita maigida naigua ati gukiheano ultimatum etironi na nifati kuheo high education laws board etibereja ukombero nikuo gukaga atia gukakorwo ati ni gwacererwo kano mwago mwendaga kuona to mwago tondu wa riri ni ugukora hena murutwo uyu ri ndari no hoti wa kwirihira school fees kigeranyo ni giakinya gwikwo ndari hete school fees arategemera help loan na de disburse etwo koguo ni kumaanisha murutwo uyu ndagwika kigeranyo na ithuĩ ta student leaders ri tuthuritwo ni undu wa gutetera mwana ucio kabutangi muri nywa tatu na niguo ndirakwira atiri wathie ri ukuheo mara uyu ndari kuo mara uyu ndari kuo ki no maigwa manegene hau jari they will come out nimekuma tukirikia ni ngiuga atiriri uhoro wa university kiukireke kire university ri ni kiagirwo kurehe ugaruruku fulani one ni twagirwo kurora atiriri thina uyu ri uraimanirie naki tondu kiria tureka ri turadeal na kiria na the disease tutekora kiumo kiaguo koguo ni twagirwo kurora atiriri akorwo thina uraimanirie na urugamiriri muru wa university ni twagirwo kurora atiriri murugamiri wa university ucio ri no
ne twagirwo korora security department ya university tuyuri atiriri ni hame magirwo kugarurira uria mararugamirira security ya university tugicoka ruguka gwi borithi tuyuri atiriri borithi na ori ohoro wigie korwa na andu mara demonstrate kana korwa na aria mareka na ithini wa demonstration ni mareka na njira iria yagirire tuyuri atiriri mena indo iria ciagirire cia korwa na uduto uyu tondu no korwo turambure muborithi na mbere yo ni mari na nyamu iria cia kwigitira turai no korwo thikũ ici matire na turai kana tugie atiriri mbere yo tondu andu ringi maroria atiriri teneri borithi mekaga ona niki kiratuma thikũ ici mage gwika no ukarigwa atiriri he hindi mundu angianyitirwo na malaria ameragia malaria kwinya akahona no thikũ ici ungimeria malaria kwiri ndurahona koguo ni ikinyete handu malaria kwiri tingiruta wira karamu koguo curriculum na ya borithi strategy ya na iteri magenu thira tha ici ndina uma student matikumaigua. Asante. Turekerie hau na rua thank God Jonah Facebook Kauga, it's absurd that formerly respected higher learning institutions become breeding places of hostile and crude people in the society. What went wrong is the question. Karaja Wangedo, hello Mike and Derito, say hi to the panel. I was in university but I was visiting my friend, but I think these students have to realize they are the ones who lose after being used by the politicians. But to be realistic, police walikosea kuingia kwa dormitories to beat them, and that wasn't good. Akao he's watching from Githurai. Come on. Kamwana ka wa kuja kwa da kugawa ilimo. Hi Mike and Derito, please walikuwa polisi walikuwa kazi yao, tukubaliane hivyo. Sasa tuna hatuoni polisi binadamu. Hawa watoto wakitokea mtaani wanaharibu magari. Unataka kusema polisi atakaa hivyo, angalia tu atakaa hivyo, achapwe na mawe. Pia polisi ni mtu. Asante sana. Paul D. Not tikuge ta polisi tiado. Paul D. Nozenda kawa, if being in university pays you, why graduate? Akaugana hakuna job ukue ubaki tu. Ati ni mwavekia muno. Ndogathike muno ne ugo reality hana. Jasid Wailer. Kauga students should not be used by politicians. Joseph Mokomi Moga Governor. Kauga it's due to politics and incitement. Good topic watching from Joro Posta. Simon Freeze, the only way for all these riots in schools is have a ruthless counselor for him to deal. Na wale wanataka tu ku graduate, but have law as Twitter said from Senate kuchukuliwa hatua. Hawa goons kwani ni nani? Maria Gashaya, there are some guys who are in school, they don't learn, but ikifika exam they get leakages and get F's. These guys are used by the administration to impose things on people. The lead strikes such that you can't buy until you pay them. They ask for even bank account details. Sana. Nenye Grace Masharia thegyo muno akauga kama mtu ameenda shule kusoma na asome awache siasa. Francis kama uthegyo hai Derito Njenga arito aya ndio mwihoko wa Rusio o hamwe na bururi na matireka tia ciari riria matirathondekera aciari riria marandamana na guthukia cukuru. Thank you muno. Very quickly turore SMS the problem at the University of Nairobi started in 2011. This was after VC Narified 2011, SONU 2011. A caretaker government was formed, which is the SONU constitution. Babu influenced this, allowing parallel students to vie for the SONU chair seats. This is how Babu got into power. See the problem caretaker government can create. No matter what parallel. Okay. Mike, you should know that most students are under influence of alcohol and they can do anything without considering what will happen. Robert from Jikaze, thank you. Kenauge Ekorea Kayole Embakasi, thank you muno. Kamaukuma Gatodo. Martin the governor. Daramuru tuona mekomo eyo
ndiamenyitaga mbaru ona hanini tondu reasoning ya arutwo a university me hamwe ndekoragwo muthingi bora kabisa. Asante sana keto ikiria hau ni karo wa kariko kubaga todo na ingi muno ate haike muri Mike. I want to tell university students that they should thank God wamefika university, and for me nilifika class 4 primary, so let them have the business of education, sio demonstration kemore idumu kabisa. Asante sana, thank you Bwana Rose kutoka Nyeri, thank you na Moses nake nyato thikiriria kuma guko Nairobi. Twacokia ngatho muno Wanjiru no ageithio muno ni mundu etagwo Solo nauga ati ni agugwikira group etagwo Warembo na Solo muno na is an engineer engineer munene muno engineer munene muno na huyo nake no engineer tumana tutarisha twacokia ngatho security expert tumana Wanjiru wa Mwangi kuma Technical University gika finance na ninge Carrington hewa gika engineering University ya Nairobi kiuma kimure na nikora turageria kurora maundu matiganite thina bũrũri witu wa Kenya ne diko mirongo ere twerekere githurano tukina mbere kwera bũrũri witu wa Kenya wathi uhande mite niko wathi uhande mite wathi uhande mite uthenya wa rucio tukari horo ariri niki gitumaga andu moragane aria mari thino wa wendo tumetaga atena githongo etagwo crime of passion crime of passion rede ati muthuri na ni turona muno ira happen na thuri ati aigwa mutumia wake efiriria mutumia wake ni arathie na kuuja agoka kamuraga aigwa nake mutumia ati mutumia nake aigwa muthuri nake ni arathie na hau agoka kamuitiria kana taru wanona toiretu ruta Wanjiru rege muboriti kana soja nyamuthomithia no reke ko graduate ri kamwera thio kindira nake akamenya akamuitana guthiaga atia hari horo wigi ciana iria thukuru na andu menja kana ndugu andu na macoka makoraga ni horo twakorwo tukiarĩrĩria rũcio koguo no twanjie kwaraniria na mitandao-ini na ungikorwo he mundu uwi hau wanauga nawe ni ngakuraga kana nawe ni ngekona nawe no nguteme ni mundu ucio ni wega muno kumwithema ni twakorwo na experts muthenya wa rũcio aria makorwo tukiarĩrĩria nao ũhoro ũcio. Gitagwo Nderitwa Ihura na tukona nawe hwaini tuna professor kuma thaa 3:30 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa radio na ukekera mundu ni Nderitwa handu na professor we ndario ndamenya umuthe wi woika turaca bangi ndoga ngondo ikaga no ndio guku aja tumana maiko handu. Asante sana tukuga mutindie thayo mungirore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime.